Menyera gũcokia ngatho hĩndĩ ciothe. Nĩ ũcokagia ngatho ona rĩrĩa maũndũ matarĩ mega? Rekei tũrore rũgano rwa mũndũ watuĩrĩirwo hatarĩ gĩtũmi na ũndũ ũyũ ndwamũrakarĩtie. Angĩaiguire makinya makĩhĩtũka hakuhĩ na nyũmba kana cero ĩrĩa arĩ, eciragia nĩwe wagĩrwo agatuĩrwo kweherio. Gĩtanda gĩake kĩarĩ gũkomera thimiti hehu nduma-inĩ kanyũmba kau arĩ. Arĩ muohe na bĩngũ magũrũ na moko na nĩciatihangagia harĩa cioheirwo. Gũtigithanio na arata, gũtuĩrwo atarĩ na mahĩtia, kũherithio o akĩmenyaga atĩ we ndarĩ na mahĩtia. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩecokirie nĩ mũndũ ũyũ, ũrĩa wanyitĩtwo na agaikio njera na akariganĩra njera ya Roma. No handũ ha kwaria maũndũ maingĩ, we no kũgoca na gũcokia ngatho kũrĩ Ngai acokagia. Mũndũ ũyũ nĩ mũtũmwo ti Paũlũ, mũndũ ũrĩa wamenyaga wega gĩtũmi kĩa ma gĩa gũcokia ngatho ona e thĩna-inĩ. Mbere ĩyo, rĩrĩa ohetwo njera Roma, Paũlũ nĩandĩkire Aefeso 5:19-20, aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi na cia nyĩmbo cia Ngai na cia nyĩmbo cia kĩĩroho, mũgĩcokagĩria Mwathani ngatho na mũkĩmũinagĩra na ngoro yothe. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtainwo na Mwathani witũ Jesũ Kristũ hingo ciothe, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ta wĩcirie hĩndĩ ciothe gũcokagia ngatho harĩ maũndũ mothe, o na mangĩkorũo mahana atĩa. Gũcokia ngatho harĩ Paũlũ ndwarĩ ũndũ wa rita rĩmwe mwaka, hihi hĩndĩ ya maruga, no warĩ ũndũ wa o mũthenya ũrĩa wacenjirie mũtũũrĩre wake na ũgĩtũma akoragwo e mũndũ mũkenu maũndũ-inĩ mothe. Gũcokia ngatho kwĩ Ngai kũrĩ iheo ciake ciothe kwagĩrĩire gũkoragwo arĩ ũndũ mũnene kũrĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo. Tũtiagĩrĩire kũmenyera kwagaga gũcokia ngatho na kũũmia ngoro kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ arĩa angĩ. Cokagĩria Mwathani ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa indo iria ciothe anakũhe. Mũndũ ombĩtwo atarĩ wa kũiganĩra na kĩrĩa enakĩo, gĩtonga kana mũthĩni, wĩna hinya wa mwĩrĩ kana wĩ mũrwaru, hangĩkorwo na ũtiganu atĩa, tũngĩrĩkia kũmenya atĩ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ kũheo tũhetwo nĩ Ngai. Mũthamaki Daudi nĩ ahoire Mwathani. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene na nĩrĩo Chronicles 29:12-14. Ũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we, na nĩwe wathaga maũndũ mothe. Ningĩ nĩwe wĩna ũhoti na hinya, na nĩwe ũnenehagia mũndũ na ũkamũtũũgĩria. Rĩu Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakumia rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ riri. Na rĩu Mwathani Ngai, niĩ na andũ akwa tũtingĩhota gũkũrutĩra indo citũ ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũndũ indo ciothe nĩ ciaku. Ningĩ ici twakũrutĩra nĩ imwe cia indo icio ciaku. Nĩ hagĩaga ũtiganu mũndũ agĩigana na kĩrĩa ahetwo na agaikaraga na gĩkeno. Afilipo 4:12. Nĩ njũĩ gũikara itarĩ kĩndũ na gũikara na indo nyingĩ makĩria ma iria ingĩenda. Nĩ ndĩrutĩte hitho ĩno nĩgetha mahinda-inĩ mothe na maũndũ-inĩ mothe ngoragwo njiganĩire ona akorwo hũtiĩ kana hũniĩ, ndĩna indo ona kana itarĩ. Gũkoragwo na ngoro ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrehaga ũtiganu. Nĩ wĩiyũragia meciria-inĩ maku na kĩrĩa ũtarĩ, kana nĩ ugĩte na ũgacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Cokagĩria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩ raithi kuoya ũndũ ũyũ na njĩra hũthũ, kana hihi kũnegena na kũrakara tondũ matiracemania na wendo waku. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mũtũrĩre-inĩ witũ, na arĩa twendete, ciana citũ, arĩa tũtarainie nao, arata na arĩa angĩ matũteithagia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Nĩ ũrekaga arĩa angĩ mamenyage atĩ nĩ ũkenagio na ũgacokia ngatho nĩ ũndũ wao. Arũmĩrĩri arĩa maarĩ Korinitho maarĩ kũraihu na kwagĩrĩra, no Paũlũ nĩ aamandĩkĩire marũa make ma mbere na akĩmeera, Akorinitho wa mbere 1:4. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu, tondũ wa wega ũrĩa amũheete thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Rĩrĩa ngurubu ya etĩkia na Paũlũ ndacemanĩtie nao rĩngĩ mokire kũmũgeithia njera, kuona arũmĩrĩri aya, Paũlũ agĩcokeria Ngai ngatho na akĩĩigua agĩa na ũmĩrĩru. Cokagĩria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa arĩa mahutagia mũtũũrĩre waku. Cokagia ngatho rĩrĩa wĩna mathĩna na magerio ona rĩrĩa ũranyamarĩka. Nĩ ũgeragia kwĩyeheria mathĩna-inĩ na gũtirĩ ũmwe witũ ũtanyitagwo nĩ thĩna wa mũthemba mũna. Mabũrũri mamwe thĩinĩ wa thĩ nĩ ngero nene ona gũkorwo wĩ Mũkristiano, na nĩ matuagĩrwo ona kũũragwo. No gatagatĩ-inĩ ka magerio, no tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ atwĩrĩire atĩ ena ithuĩ na nĩ egũtũteithia. Na nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ ahũthagĩra maruo maitũ nĩguo tũmũkuhĩrĩrie. Jakubu 1:2-3. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya, nĩ ũndũ nĩmũũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahoota magerio macio, maciaro nĩ atĩ nĩmũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Rĩrĩa mũnabii Danieli amenyire atĩ andũ maarĩ na ũũru nĩmamũcaragia ũrĩa mangĩmwĩka ũũru, aaturirie maru akĩhoya agĩcokagĩria Ngai ngatho o ta ũrĩa ekaga mahinda mothe. Danieli 6:10. Rĩrĩa Danieli amenyire atĩ watho ũcio nĩ mwĩkĩre thaĩri-rĩ, acokirio nyũmba gwake thĩinĩ. Ndirica cia nyũmba yake ya igũrũ ciahingũkaga irorete Jerusalemu. Danieli aturagia ndu akahoyaga agĩcokagĩria Ngai wake ngatho maita matatũ mũthenya o mũthenya o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga mbere ĩyo. Bibilia ĩratwatha thĩinĩ wa Thesalonika 1:5:18, mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe, ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Paulo agagĩtwĩra atĩ nĩ ũrĩhotaga gũcokia ngatho tondũ we nĩ ũheetwo ũhoti wa kũgaya maũndũ marĩa marĩ ũtheri-inĩ. Akolosai 1:12. Mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho tondũ nĩwe watũmire mũtuĩke agai a kĩrĩa aigĩire andũ ake ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Ndiramenya magerio marĩa ũragerera mahinda-inĩ maya, no Ngai nĩoĩ na nĩakwendete na enawe thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Gĩa na roho wa gũcokia ngatho ona gatagatĩ-inĩ ka magerio na mĩtangĩko. Cokagĩria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa Jesũ Kristo. Ngai nĩ atũheete kĩheo kĩa goro mũno kũrĩ ciothe, mwana wake ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ na agĩcoka akĩriũka nĩguo tũmũmenye we mwene na tũgatũũrania nake ikenero. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩnene ũguo. Akorintho wa kerĩ 9:15. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangĩgerereka. Bibilia ĩtwĩraga atĩ tũtiiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa mehia maitũ, no Ngai nĩatwendete, Ngai nĩatwendete, nĩakwendete, nĩanyendete na nĩarenda tũtuĩke a nyũmba yake tene na tene. Wendo wake nĩ mũingĩ atĩ nĩatũmire mũriũ wake wa mũmwe thĩ ĩno oke atũrutĩre igongona rĩa mehia maitũ. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũmũcaria na gwĩtĩkia Jesũ Kristo atĩ nĩwe mũhonokia witũ na nĩwe Mwathani. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩgeetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanoore, na agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩũhingũrĩire ngoro yaku kwĩ Jesũ Kristo? Ũngĩkorwo tiguo, garũrũka kũrĩ we na ihoya rĩa kũrekerwo na gwĩtĩkia, na ũmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa agwĩkĩire. Na akorwo nĩũĩ Jesũ-rĩ, woete kahinda kaigana atĩa kuuma rĩrĩa wamũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio? Tũtiagĩrĩire kũrekaga mũthenya ũthirage tũtacoketie ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Cokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkoragwo nawe na gũkũhe hinya wa mũtũũrĩre waku. Rĩrĩa woka he Jesũ ti kũrĩkia warĩkia rũgendo, no nĩ kwambĩrĩria ũtũũro mwerũ wambĩrĩria. Akoragwo na ithuĩ na nĩarenda gũtũteithia kũmũrũmĩrĩra na kũrũmĩrĩra kiugo gĩake. Thĩinĩ witũ tũtirĩ na hinya wa gũikara ũrĩa Ngai arenda tũikare, no twamũhũgũkĩra tũkagĩa na ũmenyo atĩ nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kwendaga ona gwĩkaga kũringana na wendi wake. Afilipo 2:13. Nĩ amu Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu hingo ciothe, agagĩtũma mwende o na mũhote gwathĩkĩra wendi wake. Mathayo 28:18. Nake Jesũ akĩmakuhĩrĩria akĩmeera atĩrĩ, nĩheetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ. Nĩ wega gũcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho hĩndĩ ciothe maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ nowe ũtũheete o na hinya wa kũrathimana. Ndari 6:24-26. Mwathani arokũrathima na akũmenyerere mũthikĩrĩria. Mwathani arokũiguĩra tha o na agũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo wake na akũhe thayũ. Ameni, ameni, ameni. Thayũ.